Nĩ ceceni ĩrehete mwĩhoko kũrĩ magana ma aikari kuma itũra rĩrĩ arĩa kwa ihinda iraya matarĩ magunĩka na motungata ma borithi hakuhĩ nao, amu ceceni ya borithi ĩrĩa ĩmakuhĩrĩirie mũno ĩrĩ makĩria ma kilomita 165 kuma itũra-inĩ rĩrĩ, na koguo igongona-inĩ rĩa kũhingũra ceceni ĩno njerũ, aikari mekinyirie kwa ũingĩ nĩguo gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Nyĩmbo na ndũhio nĩcio igũthamakaga igongona rĩrĩ, aikari magĩkũngũĩra ceceni ĩno njerũ, na oho makiuga rĩu nĩmaninĩrwo thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ matũra-inĩ mangĩ nĩguo gũcarania na motungata ma borithi o hamwe na kũgĩra andũ arĩa mahingĩirwo thero-inĩ. Hii huduma ya polisi ni kitu moja muhimu sana. Kutoka Kenya napata uhuru, bado pata huduma kama hii sisi mfugaji, sababu watu wa hapa akishika anapeleka kwa kichinjo naitwa Voi, analipisha shilingi 200,000. Kutoka hapa paka Voi ni kilomita 300. Saa hii kuanzia leo ikishika watu wetu hapa ndani ya park, wafugaji unaleta hapa Kone, alafu utapeleka koti ya Garseni. Atongoria matiganĩte kuma mwena ũcio nĩ makenereire waki ũyũ na magakumia itua rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kũhingũra ceceni itũũra-inĩ rĩrĩ, makiuga rĩu ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra mwena ũcio na oho mũingĩ nĩ ũkũhota kwamũkĩra motungata matiganĩte ma borithi na njĩra ya naihenya. Uhalifu ni aina nyingi, wale ambao hawakupeleka watoto shule, wale ambao wanaoa wasichana wadogo, wale wanafanya ukeketaji. Yote nafikiri itakuja hapa kwa polisi, na ni mara ya kwanza kabisa jamii hii polisi kuja karibu yao. Tumelete huduma hiyo ya police station hapa ama police post ili kuhakikisha kwamba kitu chochote ambacho kinahusu usalama, kinahusu National Police Service inatekelezwa hapo. Waki wa ceceni ĩno ũrerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi itanyihĩire mirioni 10, mbeca iria ciumĩte thirikari-inĩ nene kũgerera kĩgĩna gĩa CDF. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.